tukinyite na tiuge ni mundu gwitwo Elizabeth. Karibu sana Madam Liz. Tukuikuria masinani Madam Liz. Thank you muno. Nirega muno muthikiriria na ni tukenete ni gukorwo ni Look Up TV ni turirikanite na igagitwita twari uhoro wa girl child niguo turiega na ni tukenete ni gukorwo guku niguo. Asante sana twagicokia gatho no twende kumenya tumenye briefly tumenye Liz no eno twagikuonete maposta-ini na ki no reke riu tukumenye tuigue horo ndwi kuri wa kuneo na wa kwiyugira reke tukunde riu horo kuma kanwa-ini gaku tukumenye. Yes. Hamarito muthikiriria ni uguo igwa njeta Kimani imite Kiambu na ni ndugamite maita kadhaa. Ria mbere ni riu Moigua ndarugamite ndi deputy governor wa Nyoro no maita mau mangi ndugamite ta senator wa Kiambu mundu wa gutetera andu a Kiambu nigetha maheagwo kigina gia kuigana kuma gwi thirikari nene nginya makinyira mashinani. Okay, asante sana. Nitwagikena kwa thabarĩ gakoretwo riu kahana atia ni uri politics ni kana ni wambire kweherera? No riu ndama ya cindano andu ni mamba kwehera magacoka mawira-ini mao. Niguo tondu tutiagicindire ni monire uria githurano gia mwaka wa 2022 wathire ri ni tuigire twambe tucoke mawira-ini maitu nigetha riu twambe tukirute mawira tweterere hindi ingi na tweterere uria andu megukiuga tondu ite ici no ni andu maheanaga. Niguo no ni wiguire ni waiganira na maumire riu ndungiiganira tondu ta riu ta 2022 ri August mundu arumagirira tondu ni ndarugamite na kiama kia Jubilee ri mundu arumagirira uria gwathiaga na kiama-ini kia Jubilee ri ni kwari na inegene ringi muno tondu korwo ni mundu ta andu ni manegenire muno ni uria kanini kega atwarithirie thirikari kiama kia Jubilee tondu ni kwari na inegene rinene muno ati certificates tiaheanirwo uria kwagirire no ngirora inegene riria rinene muno riari certificate ciaheagwo mundu uria utari na igweta na mundu utekite campaign tutiamenyaga niki ni tumenyete niki giatuma gekio no tukire oro akori oro wa girl child tuambe tutigane nacio teti no njuge kana yahitirie kiama kia Jubilee muthenya na Sabina na nitagithiete gikuite uguo tu kiama kia Jubilee gitikuite aca kiria twikite ni gukira tukirite tondu riria twendire kumira ri twerirwo ni atongoria itu tutikuimire kwambia kurehe maandamano tukirwo tweterere no kiama kia Jubilee gitikuite na andu aria makuhiriirie Uhuru muno ri nio makoretwo makimuhura muno no cio niguo ndu tumakitie muno ithu andu aria makoragwo na guku thutha andu aria mangianyitirire Uhuru ri nio riu tutigwikana tutigitwo nake na tumunyitite fiu na Uhuru ndagio no korona igondo tieciria andu a Kiambu ni mariganirwo niwe twinake muno twikagwo na twanegena kuria ground ri forms ri ringio ni irigene ritikinyagira muingi no andu kuria ground ni marakarite muno muno ni maundu maria tondu ni ta wiki koretwo ho ya gutindika Uhuru very wrong tondu Uhuru is a national heritage na ni mundu teithitie bururi muno na gutire mundu ta Kimani wa Icung'wa ri ni ahurite Uhuru muno na ungirora ri ona keri he's not perfect na ungimuthikirire mundu ariko kana undu wa muciariria agite kana niki tondu gutire mundu mutongoria ungirugamaria mieri iria aragia Kimani wa Icung'wa no Uhuru hari ari ni agire okorwo ni arathikiriria amenye aria na atongoria angi marakura na ni tumunyitite guoko muno na andu ingi muno Kiambu na Mount Kenya region especially ni arakaru muno ni maundu maria marathii na mbere na tondu ni twitagwo ni andu magatwariria ri ni matwiraga tumire twaririe andu na tumere na tuite mashinani muno kiaragia andu na tukenda kuigua views cia andu maroiga and I can tell you andu ni arakaru gutire mundu mukene ni uria Uhuru atindikitwo
andũ nĩ arakaru mũno. Thengio mũno. Nĩ njũĩ tũkũrika rĩu tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ girl child, no njĩtĩkĩria njũrie woni waku nĩ ũrĩkũ. Infotrack nĩ marakorirwo magĩka ũthuthuria ũronania 71% ya Akenya nĩ marona bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu haha nĩ kũmũrĩka thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩho ya Kenya Kwanza. We woni waku nĩ ũrĩkũ? Ũrĩ namba-inĩ ya 71% kana the 15% ĩrĩa marakĩonaga bũrũri nĩ ũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana nĩ kanamba kau kanini gatarakĩrĩ na mawoni ma kũheana? Kwaria wĩra wa marĩ bũrũri ndũrathiĩ wega na mũno tũtereire njĩra tondũ nĩ tugĩte tũgũrũzĩte democracy ĩrĩa andũ makoretwo makĩenjwo tũratũrĩte na freedom of speech. Ũmũthĩ andũ mararia macokete mĩaka ĩrĩa ya 80s njiguaga andũ maragia magĩthikanagĩrĩria ũguo atĩ nĩ ũragũthikĩrĩria tondũ rĩu andũ makenderio guoya nĩ thirikari ĩrĩa ĩho. Na kĩrĩa tũngĩenda kũria thirikari ĩrĩa ĩho rĩ nĩ wa mbere ĩtĩkĩre kũhe andũ freedom of speech tondũ tangĩrwo harĩa ũrahĩtia even me nĩ njĩraga mũndũ ũngĩona ngĩteretha ũkaũna ũngĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ na haha Liz ndũrathiĩ wega na ũngĩaga mũndũ ũrakwĩra atĩ ndũrathiĩ wega rĩ ũkamenyera kũ? Ingĩũka ngwĩre ndũrathiĩ wega woe kĩboko ũnyanũre rĩ ũcio nĩ ngakwĩra. Hau thirikari nĩ ĩhĩtĩtie mũno nĩ gũkorwo ĩkĩhũra mũingĩ nĩ gũkorwo tondũ maandamano rĩ nĩ enshrined in the constitution. Picketing nĩ enshrined in the constitution na andũ nĩ merĩtwo maume na ũngĩrora tarĩ maandamano marĩa mothe manekwo rĩ gũtarĩ na borithi gũtirĩ haro ĩkoragwo kuo. No gũtarĩ borithi gũtirĩ haro na ũngĩrora haro iria ciothe cikoragwo kuo rĩ ciambagĩrĩrio nĩ borithi. Tarĩu nĩ njĩrĩga kuona ngurubu ya andũ marĩ human rights mokĩte manyitanĩte moko ũguo it means ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩikia kĩrĩa tondũ mokĩte manyitanĩte moko magĩkuĩrĩria borithi kĩmaikĩria tear gas ũkarigwo atĩrĩ rĩu acio mahũrĩrwo kĩ. Kĩoguo no tũrie thirikari ĩrĩa ĩho ĩgie na gwĩtĩkĩra gũkiriticaizwo tondũ ũngĩaga gũkiriticaizwo ndũkamenyera ũhĩtagĩria kũ. Asante. Tũkona session ĩngĩ rĩu ya kũmũrĩka macio girl child nawe ũkĩrĩ girl child reke tũgũkũngũĩre mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩkorwo gĩkinyĩte hau makinya mau ũkinyũkithĩtie motongoria no makinya manene na ũyũ wagĩgũcagũrĩte gavana Nyoro ndũĩ no mũndũ ũkĩũĩ mathabu na economics we tũkiuga ndagĩcaririe kamũndũ ũguo nĩ athire agĩthoko agĩetha nĩkĩ gĩkĩ ũngiuga gĩa gũkinyĩria hau na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa girl child gũkinya gũcagũrwo county ya Kiambu it's the second highly populated county kwa nĩ kuga kũrĩ ngatha nyingĩ kũrĩ andũ athomu mekuo no nĩ onire reke settle noyo nĩ tondũ harĩ o handũ angĩngĩrithia. Wa mbere no njuge agĩthura nĩ favor ya Ngai nĩ tondũ ũguo ũroiga kwarĩ na andũ aingĩ mũno thomo kwarĩ na andũ aingĩ mũno na moĩ politics kũngĩra na kwarĩ na andũ aingĩ angĩathurĩte no nĩ njugaga nĩ yarĩ favor ya Ngai na gwĩkorwo ona ithuĩ no twakĩrutĩte wĩra on the ground tondũ angĩgakinya kũmenya rĩ no nginya akorwo nake kũrĩa athiaga rĩ nĩ aiguaga rĩtwa rĩakwa akorwo nĩ arĩiguaga mũno. Kĩoguo up and above favor ya Ngai rĩ ona ithuĩ twarutĩte wĩra mũnene mũno on the ground wa kũgeria kwendia politics cia yarĩ kĩrĩa kĩa mbere kĩa devolution yambirie hĩndĩ ĩyo yambĩrĩirie hĩndĩ 2013. Kĩoguo nĩ twĩkĩte a lot of campaign ya kwendiũkĩta andũ kũmera devolution nĩ kuga atĩa benefits iria andũ mekuona mawega marĩa andũ mekuona ona magĩa na ona thirikari ĩno yambĩrĩria. Kĩoguo onake nĩ aiguĩte rĩtwa rĩakwa mũno tũgĩka campaign kũu on the ground. Sawa, moja kwa moja thengio mũno Elizabeth Kimani, karibu oro rĩngĩ tũingĩre thaa ici ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmũrĩka mwana wa kairĩtu na tukiaga mwana wa kairĩtu tuhini twĩũragia ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ girl child boy child nĩ tũmaragĩrĩria tabarĩra ĩno tũhĩmbĩirie andũ othe. Kairĩtu reke tũgataũkwo na warie nĩkĩ gĩkĩ wĩkaga nĩkĩ kĩũraigua ngoro-inĩ yaku no wende gũkorwo ũkĩ-empower kairĩtu nako rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Mwana wa kairĩtu ũngĩrora kuma kĩambĩrĩria-inĩ mĩaka ĩyo na kũu thutha rĩ nĩkahinyĩrĩirio mũno kana gakairĩtu tondũ airĩtu mationekanaga mena bata ona wa gũthomithio. Airĩtu monekanaga makinyio age ĩkinyĩte handũ hana ahike nĩgetha nao aciari magĩe na indo tondũ tene mũirĩtu aroragwo raikana nĩguo mũndũ aikaga ĩno nĩ pajero yakwa gĩkĩ kĩa gĩakwa. So
culture ndomite handu haraihu muno ha gukorwo ati ni ambite kuhana ta itararora ikana set. Yes. No ni ru oria miaka githiaga ni honekanite ni wega na mwana wa muiritu athome ona akiarute wira ona akihote ku make decisions ciake oige maisha makwa ndiramenda maroretio gukira uria ri wagituagirwo tene tondu tene andu mekagirwo mahiko kihiko gia kubangwo ni aciari ona ndu akoragwo inu urenda kuhikira warehagirwo kimundu hau ukero uyu niwe muthuri waku no riu uria gututhiete riu muiritu ni akoragwo riu na ihinda ria kuga uyu niwe nie ndirenda kiugo tumite handu haraihu muno na kana gakairitu ni gathite gakiteithagio nigetha ona koruga kihote gukorwo ni karerugamirira niguo kogo ni undu kinya wi ngoro-ini riria uro akugo girl child ni undu very goragwo passionate naguo tondu no nyende kuona taru ngirora umuthiri positions nyingi ri ikoragwo iholdetwo ni men ukarigwo atiriri atumia ri turi athomu no tutiheagwo opportunity icio cia gukorwo tukihold mawira mau ukarigwo atiriri atumia magaga kuheo opportunity icio niki gitumaga na taru ndirathomaga muthenya ungi yes was it in business news gazeti neno ya business daily ati okorwo ni ta ginya ndota Equity Bank na ugikorwo ke expect Equity Bank ikorwo ithiete mbere muno ati atumia maheagwo 52% less than men are in the same position muraruta wira umwe no kona kairitu gatirigatiga kuhinyiririo kiugo kwaria ni kuhinyiririo kana niko enyewe maigua inferior hathiaga ate hau wabere okay no juge ne harika problem ko ga gukorwo atirire ona ne dikomita inferiority no gomita hare kire-ini gia guthi ku negotiate makaga gukorwo me empowered hota ku negotiate wega tondu tariu angikorwo wira gukianagwo ciringi 10 wathi wa negotiate ho ciringi 2 mukwandikitha ngikuhe 10 kiugo ni heguko nindi gukorwo na lot of champions ako teithia girl child nigetha ona riria mathi negotiating ri mathi kukwaririo no korwo ni ta mishara ri kana me wira-ini ri magakorwo ma prepare yoka prepare mbere ukerwo atiriri haha wona wathiri hathiago hagathio na wina mundu gutiri kindu powerful like a mentor ungikorwo na mentor mwega kuma haria kihumo-ini maundu maku ni mathiaga wega na no nguhe good example tari ungirora atumia aria makoragwo makirwira itiri wone mundu umite family ina lineage njega ya politics andu cio maingiraga politics raithi wega biu ukirora andu taithwe tutari na lineage ya politics ukikahota kuingira politics ni uingira haria deep it takes you a long while kiugo ni dipendaga na mentorship ili uramento kuma haria wi munini uri urathi ugikuraga ni mentorship is very important na kirengenda ku emphasize muno rushini rwa umuthi ni tuthie na mbere na kumenta girl child kuma kario kanini tuhota ku establish kairi tukari gukena leadership skills agakorwo na atongoria marakanyita guko magathi makonetie ropes iria geguthika rugite okorwo na kiritu gaka leadership ciako ci mwena-ini wa administration tondu kiria talents ni cionekanaga muno mundu munini cikambia kumentwo tene kunachwo tene magatuika nigetha magikinya handu ha kuhota kuga uria marenda ri ugakora mundu ucio ni amentirwo wega na riu ona haria kinyite ni arahota kuga atiriri amire handu hana na kiugo gwa riga with a lot of confidence ka inferiority complex karia arario horo wako ri gagakorwo ni gathirire tene because there are people who are working with her na kiringiuria women in leadership aria mahotete kuingira leadership identify a group of girls work with them nigetha mathie makurite ni urakenia tondu riu we ni ucokete we well equipped kunyita ngi moko na nigetha umakirukia hau hangi we ni wanyitirwo kuri mundu wa kunyitire guoko ari kuonia riu uraingira guku wathi gutetera girl child waingira politics ni waingira biacara-ini hari mundu ngiuga watwaranire nawe gathabari kau no juge
Ndi ngoretwo na andu koretwo magikinyukia makinya nani magakorwo ona rimwe makanjira ha tiga kugera njira ino gera njira ino ni ngoretwo na andu manyitite guoko na andu makoretwo makiguide muno especially mwena wa quality magakorwo makinjira gera njira ino ndotigana nayo ona haha. So you have mentors along the way. Politics ndugika wi wiki no nginya ukorwo na andu marakunyita na andu marakuonereria njira irio kugera. Same way with business. Ona biashara, for you to excel ni ukoragwo na andu marakunyita guoko magakwira biashara ino ri wagera njira ino ri ni ukura, wona wagera njira ino ri ni uguthie, and especially integrity in business ni emphasize muno. So ni tukoretwo na andu marakuoka the journey with us na tukagikena. Thank you. Ni atiri ukoretwo gikana tungika atia tondu riu ni identify hari kairitu urona wega kagi kuipo wega ni uyu ni mutongoria no ru kari kuria cukuru-ini nigetha gakorwo na transition ya cukuru ni kamerwo wega hari primary kwambiriria mucii mucii yes tuke twambatanitie nako kinya kanenehe. Actually the first mentor koragwo muciari muciari wa mwana ni gukoragwo the first mentor tondu ni gukoragwo akiona mwana uyu ri arorete atia na muciari no gukoragwo the first corrector no kumucorrect okorwo ni arahitia makinya. Kioguo riu gathie riu okorwo ni ta muciari niwe wagirwo ni kuona atiriri mwana uyu wakwa ri arorete hana akiuma hau the next mentor akoragwo mwarimu. Tondu mwarimu ni marakiwoka nake na gukorwo nake kuma kirathi 0 nginya okorwo ni class 6 kana class 8 kire kirari ani mwana thari we wathomire ndia nathari kana kindergarten ni kwari mathukuru we mangi tukwari nursery school yari nathari ni yatagwo nathari kamitaka nursery tondu twakore ndakorire tauni yanyu ni nasari githu gicagi ni yo nasari no nathari ni yo ari makanathari kanini na kanene nene na ari kushona ndiro ya maruta ya munene muno tondu taru ni ndikana mwalimu na yonete ni ndike kiheo na ona ngire ni ona cukuru ni kuretwo na turemi niguo yes akionire taruri rigi muragithie kona ati akona twana turemi ni turakuguciriria mwena waku ona ni agwitaga gakwira wona wathi na mbere na gucera na andu aya ni gwita mamu amina ni gugucuka na ni wire twetigirite gwicuka kuri aciari so wambagia haro wambagiririo hau mwarimu na mambagi gukurana muiko ukiingira nyumba uguo na mwarimu ari mwarimu angikigo ndiku ici mwarimu uri na no nyende gutucokia haria twarite ari mwarimu angigire undu yes mini ni awarimu akanira rules mini ndithite ikiagaga wait no nao nimekundo nao macenjie mienendo ni tondu maundu maria mamutiguaga ndimo mareka ndiku cundukia maiguire tene hena maundu makiona mwarimu akirituka ni wa nyumba ukehitha ona ndungienda kuone mwarimu angiokire kwanyu wathiaga rumu ukehingira nginya mwarimu ari manyumba kwanyu thikũ icio na nyina magithanagia high five na mwana so njoke haria nyuma ri ngugaga motaru mwarimu ucio ni agukire na nini yes kiriki ngiuma primary ndathi secondary ri kuri ona arimu bonire talent yakwa na makaheaga positions thiini wa cukuru tugatumika ringi niwe captain wa kina riu ni talent ya leadership wa bario na yote ni yonagwo ni andu tene ni tondu riria ona watu ringi captain wa assassin game ri watu head ni kuonania atiri andu cio ni marona hena kaundu thiini wa niguo na hindira wa positions ona thiini wa kururi ari mucio no makomentaga indirectly when ukicokia niciga na thutha wona ni komentaga tondu makwiraga atiriri andu ni maranegena kirathi na wendu prefect na nduramandika turenda ukandika ona no munegeni muno
Gwitũ nĩ kwarĩ na scores ciothe onegenire mũno times 5 mandĩkire time onegenire times 10 waririe na ng'ania na waria na ng'ania na waria na ng'ania ũyũ aririo na ng'ania so wacuka kũginya na andũ arĩa waririe nao rĩu ũkona atĩ nginya nĩ marakũprepare kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩguo ũhĩtire mũno ũkorwo ũprepare ũrĩa ũkũdeal nginya na ciana icio oh yes so no na rukora na matire marakwira tugatuika ki but they are walking the journey with you tondu marakonia terere okorwo ukire captain okorwo nta wa a certain game ni urerwo uri ku deal na andu acio merungu uyu agagoka game ugwika atia uyu okorwo ndara perform wega game ini ugwika atia imirora ri it's a mentorship in a different level so the mentorship ithia kuo wathie wabici kuria wandiko tondu ndukimaga utonyete biacara-ini ri wakora ningi no waheo giti no waheo position so it's ukoragwo uri undu ukumaga thutha you may not know it but when you look back ukona atiri haya monaga ki what were they saying but it needs to be more outspoken tondu tarutani no na no position uraheo oh yes then when you execute waruta roles icio ciaku wega ri ugakora urahetoka position gaka riu ni weherio ni waheo kanena nene ni weherio ni waheo kanena nene ugakinya nginyire position nene thini wa kambuni no position iyo ndutuikaga utokorwo tondu na kono nginya karute wira na ni ure gutuikaga utuikaga kairitu kana iraruto ni mutumia ni uruta much better tukwigathĩrĩria no mawĩra mothe mangĩgĩ watumia whether it's at home kana nĩ mawabici-inĩ even in politics nĩtũrambia kuona atĩ ũndũ ũcio wĩna ũgwacĩrĩru mũingĩ mũno titorutĩtwo nĩ acio angĩ no tondũ matiendaga kuga nĩtũraruta wĩra mwega no nginya no maikare magĩtwanũraga kĩboko nĩgetha maikare magĩtũ-surprise agatũcokia matingĩtĩkĩra gũtũhe kĩu yes na namba gĩũkaga ĩkanyihĩra tondu rĩu ũkĩrora kinya ratio ya atumia gwa athuri atumia aingĩ mũno ngũgĩciria ĩkĩrĩ 1:1 point kana 1:2 hau ũguo ndingiuga ratio haswa no tũtigĩkinyĩte 1:3 no ũmani atĩ harĩ mũthuri round but yet hakinya nĩ mawĩra maya makĩrĩ igũrũ toguo ũrauga ũgakora koguo iria itua rĩngĩ mekũ nĩ mĩciĩ-inĩ nĩ kũrĩithia kana culture onayo no ĩgĩtuohete na thutha tũngĩcoka kuma twambe tũcoke ona kũrĩa thutha tũke ũhoro wa bibiriko rĩ twambe tũcoke bibiriko-inĩ atumia nĩ magwetagwo kwanja atumia matiagwetagwo no ngwendaga kũrehe ũhoro wa ratio tarĩu no ngĩrora mũndũ ta Abraham rĩ arĩ na atumia igana nĩma okorwo nĩ ta mũndũ ta Solomon rĩ arĩ na atumia igana so matingĩtarĩka exactly so ngwenda gũkwĩra rĩ ũhoro wa ratio Daudi no aretherera so ũrĩa ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ rĩ ũhoro wa ratio ndwambĩrĩria thaa ici nĩ ũndũ wa mĩaka ndũire na rĩu ũndũ ũcio ũthiĩte ugoka tukorwo na ithuĩ rĩu tũrĩ gũkũ rĩu ũmũthĩ kĩoguo rĩu ũhoro wa ratio no twage gũkorwo tũkĩbalance atĩ 1:1 nĩ tondũ na kuma ndũire matũrĩte atĩ ũgakora athuri gĩciri ũhoro wa maguka maitũ rĩ kena atumia 10 atumia 4 atumia 3 in fact athuri atĩ gũtirĩ mũndũ akorwo na mũtumia ũmwe so ratio thĩna wa ratio ndũnoka thaa ici ndũnoka na generation itũ wokire kuma ũkĩambĩrĩria na rĩu tũngĩũria kũrĩa atumia acio angĩ othe makoragwo rĩ tarĩu ũngĩthiĩ na thoko rĩ ũngĩenda kũmenya kũrĩa atumia makoragwo rĩ athuri nĩo moire positions lately atumia nĩ mathiĩte mokĩrĩte no tarĩu ũngĩthiĩ ũhoro wa mathoko-inĩ na kũrĩa nĩ ũkoraga atumia ratio atumia nĩyo nene gũkĩra athuri arĩa me thoko nĩ kuga atumia arĩa aingĩ nĩ kũhazwo marahazwo na ũgacoka ũgakora na arĩa matarenda kũhazwo rĩ magakora nĩ maingĩrire raini-inĩ cia mawĩra matarĩ mega ũkaigua rĩu ũcio nĩ mathire maraigũnĩka koinangĩku which is very bad tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ wĩra ta ũcio mathiĩ ona mũndũ agũre karati endie harĩa athondeke kĩbaũ athiĩ arugĩre cikũrĩa kĩoguo atumia aya angĩ makoragwo matarĩ mawabici-inĩ rĩ most of them ũkoraga nĩ kũhazwo marahazwo ona ũgakora mararuta mawĩra matarĩ na igweta no mekuo nĩguo atumia mekuo no tuge mĩo tondũ the moment wauga na nĩma which is very true atumia aingĩ me mawĩra-inĩ maya
Tugikiuga the hustler nation to hustler ni yagitwikire riu a national terminology. No wathie marigiti-ini o mekuo wathie miariro-ini ni monaga street-ini Nairobi na twana hau ni kuga ni ahinyiriria tumia ni ahinyiriria muno no no ni undu cio wa kuhinyiriria ni thiete bakira kugathio nyihaga tondu oria tumia oria mawatho marathie mekiritwo ri atumia ni marathie moyukiririe riu titatene atumia riu ni urathie ukaigua ona twina governor ukaigua riu twina governor maiganona twina senator maiganona atumia aguthurwo ti akwa poito so ona tukiuga turi ahinyiririe ri reke tu appreciate undu uria wikitwo mwega tondu tari ungirora 2022 ri kwari na ukorwo no athomire nyamu ya ndikana kana yari ya national government ni moigaga ati kwina 16% more women mathuritwo on elective seats yari riri ya Kenya National Bureau of Statistics ya ni ndirikana ngithoma kindu ta kiu ugakora ni marona ni hena ka growth tutire zero the 16% but what are we looking for reda at least 40%. Itondo tukiugaga kiria nigetha tukorwo tukiaria oro wa wanted that gender kiugo no tutigetie ki 17% niguo turi haraihu oh yes tutikuga turi ahinyiririe but we need to work no runeyo thina wako wa kahanda ndikiuga tumia ni kwa kamata wa kahanda ni tuge atiriri praying ground tondu kiria kiagaga okorwo ni ta okorwo na makambuni ri where I have been for long ni kwaga level playing ground wakora men marakorwo ni marafevo no kore ona man tibo qualified ta mutumia no ni hayo wira ucio kari kwa tiriri kwa thia tia haya asante sana tukiri ihoro wigi girl child ni karaini kariku gaka gaceke kahakanitie riri mutumia uyu tondu nima tutingigikira thuri uguo niguo tukiragwo na nima nicio ituge citu no ni haha ga thin line gatuhakanitie tondu ndirikana mumemerekio mwere gakuga ati gwake thutha wa kugia amwe ma nyumba no ni akuirwo na kiundu kingi na ni uria ndataukirwo ni ati turi ona practices imwe ciagitene na culture itugucagia na thutha na ndigwiciria kiugo go ni akiugaga uru no wona muyu cio ni wayukio na njirenge hakinya ni majukumu maharia muciini ri yani mutumia ni onekaga ni tari we riu twi haha twina Elizabeth ni deputy governor no we riuma nigetha approve ni mutumia ri no we urithi haria akame eke maundu mothe tatuthathaurire hau nigetha tuone kuhinyiririo gukutuga kwa atumia sometimes ona ti athuri gutuhinyiriria ni even some of the practices she practiceagwo society ni no kona ciri kuo cihinyiririe mu Kenya na yes tutirenda gukiruka mitugo na mikarire na kinyagia unduire kiu ni kiuria kia tondu iyo ni debate ikoragwo ho muno ati mukirire rucini na mundu mwathie wira wamba wamurutira nginya ngwire gwikira mwathie wira na mumirire 5 inywe riri agikinya nyumba rakoria nyina wa Ciru niki turaria ndoiga kabagi na ni ndoiga kabagi thi ona ndu so no tuge atumia ni makorwo mahinyiririkite mwena ucio na nikio okorwo no uririkane hindi oigotiria Kenya ria hitukire kuiga atiriri wira wa nyumba kana utari tondu kuria atumia makaraga ta housewives gutiwira ungi marutaga ukarikogonizeagwo onaguo no wira niguo tondu ungitigwo nyumba wira urute wira wa nyumba ihati wirwa ati we niwe cai kuma rucini uthambie indo uthambie nyumba na tuwira tutathiraga wira nyumba nduthiraga no ungimenya wira ucio ni muingi na riria hagakinya handu hau ha nginya thirikari kurikogonize wira wa nyumba ni wira hau niho ru atumia magatiga kuhinyiririo tondu angikorwo mutumia ucio ni umire wa bici oka atuika ati no ningi ugutonya riko ningi aruge eki ati na ni tiwega kuruga no ni wega mundu ucio onake muroka akeri understand na watinda wira mamunogu na no mwangirio nake mutonye riko nake na riu ningi weka uguo ningi ni wakiuka
maundu ma unduire tondu riu gukwambia gutuika nira kwangania maikarire ucio ri ndino tumuhoire mahoya tondu maundu make ria marathie gwake ndirakora akiruga no ugakora kuruga kutikuru tondu ni kunyitanira muranyitanira i wira wa nyumba yes tondu ndironi turagemia maundu na gukunja ndirenda nyoneke uria akiri mutumia ngatha but reality twathie kihumo andu marahitaniria kihiko-ini ugakora ni tu maundu ta tuu itu tungisolve no culture igakona iratuoha muno riu hau no in fact maita maingi thikiriria okorwo ni ta andu aria maramenana muno thiini wa family ciao ri yes na ona ungigathikiria ona ungithoma iyo no ugio ni google what is causing andu aingi mamenane ni finances mo kia mathina na tuipaga memici tondu o mundu ni arenda ni mukerire ni muthire wira no hari ringi mbeca icio ri mutiragayana muraiguithania hari mundu urohigira uria ungi kana uria ungi akaga gukorwo ni arenda guteithia uria ungi na muno hokaga riria mutumia ringi aroiga ringi nani atumia ndoiga maheagwo niguo maraheo 52% less nona gwakinya mucii na ni muthire wira ri ura expect ona tondu ni uthire wira ona uke maundu maingi mucii riu haria urioka kugira mbeca ciaku citiraigana ri muthotho ukambiriria na gutire muthotho muru thiini wa nyumba ta wa finances tondu riu hau niho mukwambia kumenanira ni urahuthira mbeca uru ni ureka atia na riu handu hau nihendaga kurorwo muno nigetha andu matigathie nigetha andu matigakiuke makiume kihiko-ini ningi mambiru kuona ona hau kairitu mwana wa kairitu ni kwenda muthenya wa uhikire tondu kuri atumia magiturite ihiko-ini na makona thina niguo rehaga thina hakagia na andu marawoka na kana kau ga kairitu gatara mwana watonya haha niho haha urore muno no mukamenanira tondu rucio riu ni bururi utoi ni bururi mweru ucio kiri bururi mweru wa toi ni bururi utoi na ni bururi utaramenya uthiaga atia na o ikinya wakinya ni wateretha so hagakoragwo na andu maramenta ciana wega cikiingira kihiko-ini igakimera atiri wona ingira kihiko-ini githiaga uu igathio okorwo ni uhoro wa finance ri thomaga mabuku ngona the best advice no ngikenda muranie na mundu waku wega ri discuss ingi uhoro wa finances mutanaingira kihiko-ini nigetha mwangiria atiriri mbeca ici murona ri murenda gucihuthira atia mukwenda we kana mundu akwenda igage what are your responsibilities thiini wa marriage on waingira marriage-ini wi wira na ni uthiaga wira ndugiroka gugathie wira wacokokera muthuri ndurithia ugithiaga ku niguo muthuri nake ndangiukiraga agathie coka kwira hwaini ndariuma ku so ni mukwenda hakagiaga ki communication very good communication hau nigetha riu makawalk karugendo kau wega mundu ateguteretha asante MC Muhia wa Kandara arauga ngugeithie a very healthy discussion Rachel Mama County kuria Wasin Gishu oni murata wakwa muno ngenagia tondu onani akinjira reke nyambe ndugire muthuri to chapo koguo twi haha to promote good healthy relationship miciini no turio haha ningi turore mutumia na tukorwo tukimuhimbiria ningi aki-empower mundu gwitwo Madam Elizabeth Kimani thegio muno Richard John Deno Robert arauga ni aratwirorera ari kuria mwena wa Kino auga ngugeithie muno James Kinyua ona kene murume Oma kuma Amboseli kijana msafi ari mitambo-ini Animugaka na Peter wa Gicocho ni ngatho muno makiria tuthiite wega Peter Nderu ni ndakuona agikiuga ari mitambo-ini ngugeithia very nice discussion ucini rwa umuthi tukiariria horo wigi gaka kanini riu tugiuka horo wigi Elizabeth mentoring program icio umaheagira ku nari taru mostly riu andu atukoragwo tukiaria nao muno ri gucamania ringi muno kanitha-ini makanitha-ini guthii ugakora tuku youth nyingi gucamania nayo riu mocamania kanitha-ini ni ukahota kumatarira kuo na tariu hari gakurubu koragwo nako ka youth outside church na korongo ikaro kiaragia nao kamenya progress ciao ukathi identify to
youth group riu mugathi mukiwokaga njani na mukiwokaga nao ugaikara ukimataraga ukamera riu haha tuguthi ihoro wa githoma mwene thukuru mararikia college ugathi mukiaragia nao ukimeraga ukorwo wi college no kubani mwagiriru no korwo kirora mundu e college ni mwiritu he mundu kari gukorwo thika tondu tari ngirora ciana citu ire ci college na njeri horo acio muno ri rimwe ona ni mehumba gukarigwo atiriri aya hari ungi ni ahetukire hakuhe ngihinga yani ndambire kurora aria me hakuhe kana marona ngikirigo kana ni wiki ndirona ngikiono nani mandora ngicono kaithu othe turi gakundi ukaigwa nginyone riu kwa kamaririo kamera atiriri riu ri ona kuru ngigithwo ri ni muonaga marima maria menjago irima ri njago ri kejo ungikamikinyira wiheri na we you are such a treasure wathiwe yanikitio gwake yanika woiga ati warora nguo marigwo haya uyu oimire muci ego chuko taru aria makoro me ndimeraga ndiramwira mute fashion ni appreciate fashion no he fashion ingi ungikira cigatuma na andu magie na ciuria neguo uyu ri ni mwana wa muthemba uriku na ona oimire kwa mamu wao muci na mamu wao muona akiuma uguo tondu mario micii kwa neguo no karigwa atiri ona muciariri athie ndukari agurira mwana nguo iramuonania mwiri wake wothe ri atwira atia kuria ciari maguraga ngitukuo tukoto bagi ni mundu gikinya kuria tauni cioro cia kanjuka riu rucio muciari ndungimutwira no riu ndari ro muciari mwana umire nyumba muno ona mathia thoko hamwe warora ngwire mono ciekirite ri ukanyitwo ni ihoru kiuna ona ithu turi aciari ri ni tukwenda na ithu tukeraga kaire riri muthenya ungi ndirathikiriria muteti ungi akiuga undu na uratheki araigire atiriri igithii uguo ri muoyo ri ikoragwo na ngothi no yathinjwo ri irutagwo ngothi igatuika nyama kiugo na iriria waruta nguo wathii ukionanagia ri tuka nyama choma yes ni tukwenda tukaragiria ciana citu tugaciga atiriri riri thie nikite ri urera andu acio mimi niko tayari kwa vile vyote mtasema tondu na gutikire nguo rigithie kuru tondu already ni acirutite ciothe ni jaure ciothe twariri ciana citu turamera fashion ni njugu fashion is very good and personally I love fashion ona tatia kana ni kuna nyendete fashion ni wendete ndirakiona kuma iguru nyendete fashion yes not fashion very decent toskinya manyimbo mangi maraino nyimbo ikina uri uharura mono ucio no ri araina ri ukarigwa atiriri baba itwaitithie ku unaona kinya ku promote ni ona kurenye ona ngitinda hau ukijikeria link kuri nyimbo tutangithaka tondu niki kiu tura promote kuri talent na kuri na kuri waganu no goge promote waganu na no goge promote talent koguo kona kiriga no ni ugenirie haria ugire parent niwe the first mentor muciari no akorwo the first mentor ona tutanikirie na ona thikwi mwalimu walk the journey with the teacher aroni kuria ciana ciakwa mwana wakwa thomagira ri makoragwo ni moya ati yani ugakorwo urawoka na nginya magagwitigira ni uri ukinegenire iyo wona kaundu karateretha ugakorwo wi hau ugakorwo nawe ni wa mbere wa gukona ugakikorwo kimera riu haha ukawoka the journey tawari muri ari mekuo then hogukaga ni muno magirwo ni gucenjia tondu riu na wa I'm looking for a good word tondu tikuga ni oru no he kaundu marekereirie lenient bagituka too lenient actually that's the word I'm looking for bagituka too lenient to the child makiregeria mukamba titwari ithu twakoragwo ugakora ruona mwana ni arathiginya na dread cukuru na mundu nako okorwo ndukwenja njuire kaundu kega
ona cukuru ndũngĩatonire na to mwenjere o wothe na to mwenjere o wothe yes tarĩu niĩ nĩndirikanaga my brother he hĩndĩ enjite njuĩrĩ ciĩtagwo bob ici ciumĩte ũkenjwo ũguo hagatigwo njuĩrĩ baba ndonete ũguo no rĩrĩa onire my brother okire na thiĩ kĩnjothie njuĩrĩ erirwo arĩrire the whole night ũcoke ũgwĩkinyuthi ũcio wa kwenja so mũciari nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo sometimes hĩndĩ ĩyo nĩtwarakaraga mũno tũkĩrerwo tondũ twakaga aciari aitũ no makĩhanire oh yes niĩ ndirikanaga nginya rĩmwe ona mũndũ akĩragwo ũkarakara biũ nĩ ũrĩa ũtindĩkirwo nĩ mũciari na arata aku rĩ magakũmena makauga baba wanyu na aciari aku no rĩu ũngĩrora na thutha ũcokie maitho na thutha rĩ nĩũkĩraga ũkoiga atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩrathimo tondũ karigwo atĩ korwo mũtia kanyangi tondũ tarĩu ũmũthĩ no njũre tondũ no ndĩragĩkũra no decide kũra no ndingiuga ndingĩcokeria mũciari mahĩtia nĩmarutire wĩra mwarimũ nĩarutire wĩra wake rĩu ingĩgakinya na kũu igũrũ rĩ rĩu nĩngakĩmenya nĩ ngakĩblame ona gwĩtiria kinya gũkona thick skin ĩyo rĩ gwĩtiria huoka nĩ tondũ I imagine rĩu ũrarĩ in a political hub rĩu kũu ũcemanĩtie na maũndũ mothe njĩra ũngĩarĩ mũrere wĩ mũndũ very weak nĩ ũngĩretiria huoka icio ndũngĩtira ũngĩrwo wĩ very weak wa mbere wanatonya politics rĩ men abuse you a lot tondũ ndũkoragwo wĩ strong enough wa gũstand withstand maũndũ marĩa ũkoraga kũu politics there are many things so nĩũrinda gũkorwo ina very strong foundation ũkamenya atĩ wona ndatonya politics nĩ ndathiĩ ndeka marĩa mekũndwarĩte na ndacoka ndoima ndathiĩ kũrĩa ngũthiaga tondũ ũngĩaga gũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ gũtwarĩte politics nĩ ũkũrĩra hau gĩtagatĩ-inĩ tondũ andũ makũrora monaga kairĩtu ona ũthiĩ politics andũ marĩonaga kairĩtu so no nginya ũthiĩ kũu we well defined ukauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndoka na ndoka politics na wona twacira marĩa megiĩ politics mathirarĩ ona matimenyaga ũgeraga ĩrĩkũ ũgĩthiĩ nĩguo ũguo so nĩ wega tũhote kũmenta ciana citũ wega na tũmamente in a way atĩ megũkũra marĩ andũ very very strong marĩ andũ very strong na aciari twĩtĩkire kuoya responsibility itũ ona aciari ingĩ thikũ ici nĩmatuĩkĩte rĩmwe nĩmoigaga atĩrĩ nĩmararemwo nĩ tondũ wa demands cia wĩra tondũ rĩngĩ mũciari ona akĩendaga gũkorwo kũndekota tondũ nĩoire ndege yathire abroad akiuga acoke nĩtũmirwo kũnene kambuni akiuga acoke no na single parenting ĩrĩa ikuo nyingĩ ona single parenting rĩ na ũro irarehe kĩrĩa no nĩrehaga mũthotho mũno tondũ rĩu nake mũciari ũyũ niwe baba nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya mwana ũcio all round but even when you are a single parent you need to give wholeheartedly tondũ nĩũramenya gũtirĩ na baba arĩkora kũu na gũtirĩ na mami ũngĩ arĩkora kũu nowe kana wĩ single mother hatirĩ kĩgwatio tondũ ona arĩme na thuri-rĩ kathuri makoragwo nyũmba mathaa maigana no let's be honest nĩguo very true mwana waku nĩagũgĩthiĩ njaga ugage atĩ wĩ single mother ugage atĩ tondũ ona mũthuri-rĩ enda kiumire wĩra athiĩ rũcinĩ karĩngĩ thaa 4 citukũ thaa 5 mwana ũcio na mathaa maingĩ nau na nyina exactly so kana wĩ single parent kana wĩna mũhiku mwana waku be the first person kumenya mienendo yake hana atĩ na tũtiga tũkorwo we perfect parent gũtirĩ perfect parenting there is no perfect parenting tondũ ona ithuothe tũthiagwo tũkĩmenyaga ũmũthĩ ũkamenya ũũ-rĩ ũũ nĩguo ngũrera mwana ũgathiĩ ũthiĩte ũgakinya handũ ũgakora mũtumia ũngĩ cegarũrĩra thiaga advice kũrĩ andũ na mũno kanitha-inĩ ĩteithagia mũno in mentorship group ici wonaga cia atumia tondũ mũikarĩte na mũtumia-rĩ mũndũ ũikara na mũtumia icio ciothe wa age yaku nĩguo ũikara kũrũgũkĩra harĩ advice no mũkĩaria mĩario-inĩ-rĩ harĩ kiugo rĩkwĩra na wainũka ũkoiga na ng'ania nĩandeithirie kĩoguo nĩ wega gũikara tũgĩthikagĩrĩria andũ arĩa angĩ mekaga atĩa mathiaga magĩkaga atĩa na nĩngwenda kwarĩria single mothers mũno reke tũtige kwenja igwatio cia kuga atĩ ndirĩ na mũthuri
nikio ciana ciakwa cireka ũndũ mũna na incidentally tarĩu no ngĩthikĩrĩria andũ aingĩ arĩa ma succeedete rĩ aingĩ marerĩtwo nĩ single mothers nĩ kuga aciari icio harĩ mekire mwega njiguaga nĩ tough, they are very tough kwĩragwo ndwĩrĩ wakuĩte toughness ya andũ ya mũthuri na ya mũtumia kiugo nginya atuĩke very very tough nĩguo na protective haya airĩtu aingĩ arĩa twanaigua rĩngĩ mũndũ onire hatinathiĩ hega rĩngĩ nĩ ahirirwo nda arĩ o thukuru-inĩ yani mũtaratara ndwathire kũringana na merĩgĩrĩra make gũkĩgĩa nda ti kuga nĩ wakua kana nĩ woragwo no aingĩ ugaga makiuga ndiatarirwo ũgacĩra ndiamenyaga gĩte handũ either nĩ mũciari either nĩ mwarimũ kana nĩ mũtumia wĩho we kana ngaba tawe wĩ haha ũgĩtũtara kĩũria gĩakwa gĩgũkĩra haha kairĩtu gaka gũteithĩka atĩa anake hĩndĩ ĩno maragimara rĩ nĩ harĩ handũ mathiaga makaigwo keheri-inĩ magatarwo kĩ tũirĩtu tũrĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ twetereire kamwana karĩa kaume gũtarwo na nĩgetha goke akahiũhĩria nĩ atĩ ta society nĩ tũbatiĩ kũhũthĩra rĩngĩ policies mendekithia maku nĩ makũtũkĩrĩkĩrĩria mentorship ya tuirĩtu rĩ yes rĩu tũtegũhũrũra mũno mwena wa mũciari rĩ twara mwana waku kanitha kanitha-inĩ there is a lot of mentorship going on na makanitha-inĩ rĩ maramenta ciana na age groups wakora age no korwo nĩ ta 0 to 7 oh yes onacio nini marĩ na andũ maramarĩria wakora 9 to 12 maramarĩria 12 mathite maikĩrĩtwo in groups twara mwana waku kanitha waigua ciana icio nĩ irathiĩ kampu rĩ tondũ kampu icio to kampu mathiaga bata nĩ ũmenye atĩrĩrĩ nĩ watũma mwana waku na mũndũ responsible nĩguo reke ciana citũ cithiĩ tondũ kanitha gũtirĩ ndĩgate mwana tũngĩaciuma atĩrĩrĩ maũndũ mau mangĩ mothe nĩ maga twara mwana waku kanitha-inĩ nĩguo tondũ wamũtwara kanitha-inĩ ndekũra na nĩ egũkora nake okay thengio tukĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico harĩ kairĩtu kangĩenda hau gũkorwo mũkĩaranĩria ndigũkũima kanya ga kũheana namba ya thimũ ngigwa no wende gũkorwo gĩgateithia kana gũtuĩka ũteithio na nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro haha nĩ kũrũnga icũrĩ kwĩragwo ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ niĩ ndarũgama haha ngakũhe kanya ta gako goko karĩria Kenya nawe mũndũ agakuoya kũhe kanya tũgathi tũteithanĩtie nĩgetha mũirĩtu ũyũ ndakanauge ndioĩ ndierirwo ndiamenyaga D icio ciĩragwo citũraga cirĩ o D koguo tũtingĩenda nacio kanya nĩ gaku nĩ mũndũ specific angĩenda gũteithio na kana no in general ũrĩa kuga mũndũ ũngĩenda rĩngĩ gũkinyĩra aranĩria nake okay nĩ thengio mũno we wenda gũtwaranĩria nawe kĩrĩa niĩ ingĩenda kwamba gũkwĩra nĩ atĩ uririkanage thaa ciothe ta mũirĩtu ũkabaga ũgekuaga hingo ciothe na dignity na ũkamenyaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkoima na kũu onakorwo ndũcamanĩtie na mentor amere mwĩrĩ waku angĩkorwo we mwenyewe ndwambĩte kũhota kũũrangĩra no nginya waigua mũirĩtu wambe ũkorwo with the first defense ya kũmenya atĩrĩrĩ ndikwenda kwanangwo nĩ mũndũ na ndikwenda gũkorwo atĩ ngĩhũthĩka ũru nĩ andũ niĩ nĩ ngwenda kwĩmenyerera na ona andũ arĩa ũngĩkorwo na ndũrĩ na mũndũ ũngĩgũtara rĩ itũra rĩaku rĩtiagaga mũtumia mũkũrũ kwĩ mamu wanyu itũra rĩaku rĩtiagaga airĩtu anene gũgũkĩra itũra rĩanyu rĩ rĩtingĩagwo na mwarimũ mwarĩ close nake thukuru ũngĩgakorwo wĩikarĩtie ũguo ũkaigua you are totally lost na ndũramenya nũ tondũ rĩmwe mũndũ nĩ akĩragwo gwa gakira akaigua nĩ ũrĩte na ndaramenya nginya nũ angĩarĩria as a pastor wa kanitha wanyu pastor gũtirĩ hĩndĩ agagũte era mwarimũ wanagũthomithia aria nake ndangĩgũte etha ona rĩa akũgũgũkĩra tondũ ona acio akũgũgũkĩra harĩ mũndũ wonaga ũyũ ndingĩendwo na icera rĩake mũndũ ũcio ũrandima yokona ena maũndũ mega areka thĩinĩ wa maica make rĩ thiĩ wĩikare thĩ nake ũmũrie atĩrĩrĩ niĩ rĩ no nyende kũhana tawe wekire atĩa ũgĩkinya hau ũguo ũkinyĩte nĩ wona wekire atĩa ũgĩkinya hau ũkinyĩte tondũ
ndungiaga mundu wiriragiria thini wa itura rianyu. Thengio mere kuria mangi gukora mundu ngienda kwaraniria nawe no ukiheane namba ya thimu yaku ya social media kiria giothe mangi gukinyira nakio riu kanya gaku ni gaku. Riu nie mundu angienda kunyona no ke turutaga wira wa currently turutaga wira wa reunification na muno tundiraga na makambuni na mundu angienda kunyona incidentally no ndire social media page ndire social media ini social media tondu Dream politics ni njugaga atiriri nyambe nduike introvert nigetha hote kuruta mawira ma niguo no ni ngwicira tondu andu ingi ni manjiraga hingure social media page ngwicira ni ndiri hingura page ya andu mangikinyira ni sawa wabici Westlands tukoragwo Delta 2 haya thengio muno twakena kunyitanira hamwe nawe ngai agikurathime muno ni ngatho hau niho tugwikirira gaturu moderate tutuma na Elizabeth na Elizabeth Kimani ni ngatha ni mutongoria ni mentor wa ciana anakorwo ari mutongoria na no mutongoria ndatigite tugwethana nake tugithie na mbere na gugitha kihonia thini wa bururi wa Kenya na maundu maria matukonie Ragithio horo wigi girl child asante thengio ni gutuhe ihinda riri andu na nigetha ona hari undu marikwira naguo na uri unginjira undeithie asante sana ndero ngugeithia ni andu ingi muno maragitwirorera Wangari wa Githi marauga good morning salimia Elizabeth sana na gakiuga a very nice discussion Bushikia Matugu Peter ni ndana message yaku ni ngatho muno makiria tuonane muthenya wa rucio ari muthenya wa TBT Thursday ni njitagwo Muthoni wa Wambugu page yakwa ni Muthoni Wambugu Nyarari asante na ngai amurathime tidai thayo ni ngatho muno makiria mungirorimia gukumia thengio muno mundu gwitwo Mika Benja producer ari othe mukiri mwena-ini wa kamera na kinyagia thini wa graphic social media guothe asanteni sana God bless you so much na kinyagia Charity Care Buthi ona ni ndirona mundu gwitwo Susan na Bernard wa Golden Green Properties asanteni God bless you thank you very much.